ngojea atoke wapi kwa Westlands. Asijui amefika wapi. Unaweza nisaidia simu yako dakika 2 mimi niweze kudungia huyo mtu. Ategwiciria kamwira si upige haraka simu. Na utaona yake ni muthuri wina fairo angikahingũrwo we very serious ni ndararora kuria kungi piga haraka. Riu ngetwa ndi thutha-ini yake ngathi ngaumira murango uria ungi. Ngathi ngaica ngari. O iria i hakuhi. Ngekora ni ndahota kumurira. Kuna njira nguhi. Ngai no githie nayo. No githie nayo. Na ngithie nayo. Iyo hari uguo. Ni ngucitie bangi ni nyuite njohi ni remirwo nginya guthie. Nona? No riu ri ndiramenya niki. No nie ndirakwira mugithi wokire uyu uka wa themwe wa andu gikuyu na haha uguo gitaru na hau uguo mugithi wokire ukihituka nani ukininga njiragwo ni aria mari ru aringirwo ko uigaita reri-ini gakuuceria bangi reri-ini iguru reri-ini ngari-ini ya mwaki reri-ini muikaragira reri-ini hau ni ona thaa ici andu makioe bangi igucagirio na kuu reri iguru Ngai Jesu au ikara ukiriganirwo riu nie ngiriganirwo biu na ngiukira tondu ndokirire mugithi ugiuka unguthite wanguthire head on collision kindu kiria kimakagia na ni ukuona ndari nginya na jacket no jacket iyo yahitukiirwo iguru ile maici ni cia mugithi ucio uraigua ni kwaririo waririo ni mundu ndiraigua wega clearly akwira ukira anjira ukira kuma nja ngihingura murango ngiambia kuma ihenya kwanja nderagwo ati ndugathie kahora kara kuguthukira ngithie ihenya utari gua manage ende atakira tari kimugamba kiuno girakwarĩria ndeigua mũgambo ũcio ũkĩnjĩra ndige gũthiĩ kahora ngenyere na nĩ ndathire na kimugambo kihana ta atia ungitua ta kuimitate gucokera iko ni uririkanaga ni kimugambo kihana ta kinene kihana ta riki magnified undu iho ni mugambo kana ni mugambo uraigua ni wa command commanding voice commanding voice ndakwira ukire ume nja ingure murango ucio waku na gutigie guo na ndugatinde uhingite ndatiganirie murango uguo atari ndai muno ni mapepo ithukia tobo ndathugucagia bangi ndathi kuigirira gitanda-ini ngaigua gigithie ta ngari kilomita 150 ngajia kuga mbu mutioke munyite gitanda githiete guthie bara ngaigua ati ndiraririo okira utuku mwiroreri wa Githaku TV karibu sana nie njitagwo Macharia wa Wairimu hana ya Githaku TV haria tugaga ati ni mwigitio wa ruriri nigukorwo ngikurehera episode itiganite cia andu aria Ngai ahotithitie gukorwo matiganite na njohi in respect na uria turerire mundu gwitwo Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua ati nitukumuteithiriria na njira ciothe gutigirira ati nitwahonokia ruriri kuma moko-ini kana maruru-ini ma njohi ino thumu ndenda uikare hau na Ngai aguteithie uthikiririe wega okorwo wina mundu ragio ni njohi nie ni njui haha ni uguteithika ni kumenya uria ukudeal na mundu ucio ukinyite haguthinio ni njohi na mundu gwitwa Jeff Buru na wa guku Kikuyu na athinitio ni njohi akeririria gukua akeririria kwiruta muoyo okorwo ndruwona mundu guthitwo ni mugithi na agatura muoyo Jeff haha tukigira rugano-ini rwake itikira gusubscribe na Ngai witu ni egukurathima Jeff jamba yawa ndito atiriri karibu sana nie ndaiguire rugano rwaku ngimaka na ngigua no nyende ucie na andu maundu mau gereire
tondu kwina anake aingi muno ona atumia ta riu kuria gwitu Gaciĩ kuria unjagia ngoraga nginya atumia a miaka mithiangu marokaga kirabu na ni manyuaga njohi muno. Niguo. I thank God we ni watigire. Niguo. Ndirenda riu ugeithie mwiroreri ucoke utwire Jeff Mburu no na ni wako. Yes. Ni ngwenda kugeithia mundu wothe urerorera tabarira ino. Ngenda kuririkana maria njohi ya ndwarithitie. Nie njiarirwo itura-ini ria Gikuyu andu hetagwo Gitaru. Na Jeff Mburu ni mwanake wiho ukurite na mathina maingi na makiria akaga nginya gukinyanira ikiro-ini ni undu wa murimu tureta unyui wa njohi na ndawa cia kurebia na mbaki ino ihuthagirwo ya kuria kana yako ona kuberi ciothe kindu giothe kirakuhe uriu ri hatiri mundu kindu acaguraga no nie ni gwikora ndekorire tondu nie hakwa guciarwo na kurerwo nderetwo ni aciari metigirite Ngai na reke njuge mundu anjagia ita experimentation ukona murunaguo ni arageria kuhuthira kindu fulani ukamwitia uguo nie my first path tondu gutiri mundu utaririkanaga haria anyuiriire njohi yake ya mbere nie ndanyuiriire njohi yakwa ya mbere o haha Gikuyu na ni ngurika twathiaga na baba witu munyinyi kuona mithako ino ya ngogu ino ya mbarathi hindi iyo tugithie na kuu uguo ni ndirikanaga ni ekiraga njohi soda-ini na ndari kindu class 7 aya ndari kindu class 7 na hindi iria twathiaga kuu uguo atiga cuba yake athie kurugama na hau uguo na nie ngakunda na ina gasoda okay riu ngakigua ndahiuha mutwaro rimwe no hindi iyo yakiri experimentation stages no ndiamenya ndi na murimu ucio na mahinda makwa maingi thomeire thukuru wa boarding tondu ndagithire boarding ndi munyinyi muno ndi class 2 koguo thomeire Naikuru kundu kuraihu undu itari na aciari na ngagikorwo ni hotete kurikia thukuru na ngahituka no thutha wa macio mothe aciari akwa ni mageririe mari aruti a biacara tondu mahuritwo ni crashes na guku uguo miena ya Eldoret na magioka na guku uguo Nairobi gwetha umatho na uturo kuri aciari riu ni makianjirie wira wa biacara na tuciaritwo turi andu ana no riu nie ndingiuga ati he mundu witu wiho ari na murimu ucio wa kunyua njohi no a mama ni mari hau ni nguririkana ona he mama witu wiriga guthikwo twamwitaga Master Ng'ori ni uria aruritie ati Ng'ori Master Ng'ori achachicaga kuria uguo area ya Miharatira guku Kibibiri riu andu mamwita Master Ng'ori na tondu niingatite nginya andu ake mariragwo ni cucu uga ikora ni twamenyaga njohi kuma turi anini tugakwirirwo ni aciari kaingire mutondo-ini ucio muonaga mama guo thiini waguo uguo reke ngwire ona uria uthia haria Wine and Spirit ungi direct translation ya Wine and Spirit ni mvinyo na mapepo uguo reke tuge njohi ni kindu ikoragwo kina ndaimono nyingi muno na wira wa manjamba nditu itegukuhitia ni ndaingiranirie na murimu wa njohi riu ni warikia cukuru na ni wahituka primary na ndahituka primary ndathie Chania Boys High School ino ithika ni guthie hari uguo ni ndanjirie kumenyana tu na arata ngiwe riu tha icio ni hindi mwauma irua-ini mwaingira hari uguo riu ni murenda kugeria andu mamenyana muraruire ni riu ngurikana njamba ingi twathombaga nayo yetagwo Githumo yaguraga gathigara tukihinga cukuru gathie kibundagia twendaga gukobia andu acio tondu tuonaga mari njanja muno na niwona andu acio ni mageragia nginya kwariria tuhiki kuria uguo hapa na kule riu akiona ni mawanyua njohi ri ni uragia ki courage ka confidence kau ukahota ni waikarania muhiki no amuikiria mbugu hagi ni waheo ndiri undu wangenagia to
no riu ni twakirikirie thukuru no kurikia Chania Boys ni ndarikirie Chania Boys na ndiari mwana wa guthumbura andu muno okay no tuoka guku Gikuyu ni ndathia tuition athie tuition riu hau niho njohi ndanjiriirie to ni nguriga twathia tukehitha magurunga-ini na tukanjia kunyua kegi hindi iyo kwari tukombe turia twa 30 na mbia iria twaheo tuthie nacio tuition ri tutiariha tuition twathia tukehithania tukaingira kuu ngurunga-ini tukanyua turabu tuu twa kuu uguo Gikuyu wena uniform kana hindi iyo tuition nduri uniform au ti mundu ngimenya ni ma long holiday o riu ndiamenyaga ni karima ndirenjera tondu wanjiririe no raha ndanjiririe no raha no riu ngioka kumenya ati ni kinyamu giukaga gigathunduka ugatuika full blown alcoholic there are many types of alcoholic riu wonaga he mundu ona witagwo lucid interval drinker ti mundu ekuruta wira mathaa ma muthenya athie akanyue ki hwaini aikarite haria Mung'etho no riu ithuĩ tũrĩ anini hĩndĩ ĩyo hena bangi wanja ona ũhoro wa nĩ kũmĩgucia ĩni gĩthukia tombo ndathugucagia bangi ndathi kũigĩrĩra gĩtanda-inĩ ngaigua gĩgĩthiĩ ta ngari kilomita 150 nganjia kuga mbu mũtiũke mũnyite gĩtanda gĩthiĩte gũthiĩ ta ndege bara ngaigua atĩ nĩ ndĩrarĩrio okĩra ũtukũ tareke ngĩkwĩre nĩndirikanaga he hĩndĩ ndokĩrire rũcinĩ na ngĩigua mũndũ anjĩra uma oro ũguo ũhana ũthiĩ kũrĩa ndĩrĩkuonia ĩndĩ no nyuĩte mboza ndanyuĩte bangi nyingĩ taki nĩwe ndathire na boxer ũgĩũkĩra boxer ũtukũ rũcinĩ ngĩcera nayo ngĩthiĩ ũtarĩ nguo ĩngĩ mũthuri ũmwe ũnjũĩ nĩwe wanyonaga karigwo nĩkĩ na rĩu andũ nĩmamenyete atĩ nĩndete kĩ mbaũ biũ atĩrĩrĩ ũraigua nĩ kwarĩrio warĩrio nĩ mũndũ ndĩraigua wega clearly akwĩra ũkĩra anjĩra ũkĩra kuma nja ngĩhingũra mũrango ngĩambia kuma ihenya kwanja nderagwo atĩ ndũgathiĩ kahora karakũgũthũkĩra ngĩthiĩ ihenya ũtarĩ nguo manage ĩndĩ ũtakĩra tarĩigua kĩmũgambo kiu no kĩrakwarĩria ndĩraigua mũgambo ũcio ũkĩnjĩra ndige gũthiĩ kahora ng'enyere na nĩndathire na nĩ kĩmũgambo kĩhana ta atĩa ũngĩtua ta kũ-imitate gũcokera ĩkorwo nĩ ũririkanaga nĩ kĩmũgambo kĩhana ta kĩnene kĩhana tarĩ kĩ-magnified ũndũ wĩho nĩ mũgambo kana nĩ mũgambo ũraigua nĩ wa command commanding voice commanding voice ndakwĩra ũkĩre ume nja hingũre mũrango ũcio waku na mũtige ũguo na ndũgatinde ũhingĩte ndatiganirie mũrango ũguo hatarĩ ndaimono ni mapepo nakwambia hii ndio inaitwa ile mapepo zile origi yenyewe yani boza juu hata unasikianga story ya boza niguaga ati bangi ikoragwo ihana roho ona ngionaga andu aingi matirenda ona kuruta wira uraigua thie nature uthii ukagucirie handu hakul ni urona ndio ni ndahuthagira bangi na njohi no riu ni twagithire uguo twarikia thukuru ngaingira college ngihituka exam we ngitwo Kenyatta University riu guthie Kenyatta University kuu anga nikuo ndacemanithia na arata aria real no riu pate nacio na happy ciarĩ nyingĩ taki ngũririkana twaikaraga Boretam tugachoma mboza harĩ ũguo riu mũrĩ arutwo a university riu tũrĩ arutwo a university gathuri ũthomete ũguo wothe aya riu reke ndige gũkũhitha niĩ ũru wakwa wanjĩrĩria hĩndĩ ĩno ndaingĩra campus thukuru kũgũthũkĩra biũ hau ngathũkĩra biũ tondũ rĩu ndiahotire kũmĩrĩkia nĩkuona mumaga mũgathiĩ kũrĩa Boretam kũnyuĩra kuo
Arboretum mona tino ya Nairobi ku Kenyatta University ni hari handu hetagwo Arboretum. Within the compound. Within the compound. Yeah, there is a handu hatigeirwo ma student ha guthio na group discussion he karui he ni njega o riu no hakiona na go the discussion njire kurari igiaga ime ona kwiriwa riu nie ndigikuhitha nikendekaga ku thukuru riu ni ndakingirire ona rugby team ndaingira hari uguo rugby team yetagwo Black Blood ndathakaga rugby hau uguo no riu nie bangi yakwa ni iguaga ona ndagitari agikwira murimo wakwa ti ta waku tokorwo mutwe wakwa nduhanaine na waku na ona njohi yakwa ti ta yaku tondu ta riu nuona riu nie ni ndanjia kunywa njohi na ndiranywa buatanitheirie o muthenya riu ri na we university uranywa biu ona kumatunya njohi yake nduite kindu riu kindu giakwa gutambura ona hanini gakora ni turabanga kadiro uguo ukathi tukatunyana andu Fara Street raia na kirabu kumatunya ezini ukunywa njohi urei kana kuruta bunjo mukabara andu riu reke ngikwire haha uguo njohi yakwa yetagia ri ndiendaga kumenya niki kana niki mbeca ciakwa cikuma ku ona kindu kiria kihakuhi nani no nyendie ukahituka nakio no ni iratu ahota ukorwo ndiraguriirwo iratu ni mukuru na ciendia cie maguru na njuri atiriri niki andu acio manyua njohi ri na Ngai ni ukimateithia mataga market ya kindu o giothe ni tondu wa riri angikorwo ni ukwendia kindu na bei ya thiri ti ora gitirauma uguo ri we urenda cikinye tu cia kanundu ugure uthii ukagure riu ni ukoragwo wina impaired decision impaired judgment no ta gwiciria uria kwagiriire ona tukirora ibuku-ini ria Ngai maita maingi he mundu wakomire na ari ake tondu ari na impaired decision akora baba ni anyuire njohi hau uguo barathuma mbere ya andu abarathi haha uguo kirumaga andu kambi uguo uguo ni ndaimono ikoragwo ingirite mundu na tukira kwenjera uhoro wigie njohi ri no muka twambe tumenye kihumo kia meciria tombo witu hana atia tondu riu no ona tombo naguo ni wa ku receive kiria kia receive ona no ukorwo riu no wanjia kunyitwo ni tuthitima kambia kuinaina biathi nduranyita undu wina stages no hindi yothe we ni wakinyite kuinaina muno no inainire ndakomaga nginya mutaro nginya kugwa hindi imwe ti undu wa njohi ici ndururi ndi na mwaka umwe na mieri 7 itari ndanyua kuma ndatiga he imwe ndatahika uguo ngakora ni ndatahika nginya thakame nie ngakora riu nie ni ndatahika ngatahika ya thakame koguo yacinite cia mumero igacina mumero biu na ni Ngai wandeithirie tondu ona thutha ucio ni ndahuthagira ndawa cia kurebia by the way uhuthirite kinaki njohi ni huthirite ndawa na ni huthirite bangi na thigara na kubera kindu gio gya kureithia bakiria ya he iria nyona magikira baki na again yoro ino gacha gaka getagwo gakubero niko ndahuthagira ilizo ciothe cingira mwiri umwe ciothe cingira mwiri umwe tondu nie hatire kindu itangiendire nigetha njigue no ndeithia kwira ndenyeragio muno ni maroho maya na reke ngwire tonie tondu riu ona wathie kirabu thaa 9 cia utuku ri ukora kihuire ukarigwa andu aya ri magire kuinuka moke manyue yani hatiri undu utangika ona guthambia irabu ciene kuiya njohi ciene kuona ciringi iyo yaku tondu urathi guthukuma cigakinya cia kanuthu ugekora wi kirabu hindi ria ona wina ngiri imwe ri ndirakwira ndungirara nyumba
na mbeca icio no mwaka ũmwe itingira no rare no mwaka ũmwe wanyu atari kundu kuu egera gukomeke atiriri ni wanyua riu wi university ukuma atia university githomo gikuremera ha university ni ndonekanire hatire attendance ndi nayo ya irathi na ngikorwo ndi mundu wa ni ta expulsion nona wa gukorwo ndi mundu ta expelled university no ndiagikuire ngoro ndathire na mbere kumatha githomo kiu ngingira college ingi itagwo Egerton University haita icio ni thutha wa kwandika marua maingi muno ngiriragira kwanja ndambire guthie Dandora ndathie Dandora riu hau niho ndacemanirie na njohi iria itagwo Sang'a na gicemania na andu matoiru kihacika hindi wathi guikara uguo Dandora kana riu ndaikaraga na kimwana kingi kiari na kambuni ka guthondeka njohi Jebel riu nona riu ndatwarwo kiwanda-ini riu kiwanda-ini ni ndiracitwara kuria uguo Machakos Country Bus utuku ndira ciururia kuwa ngiko kwina no ni kiganda gita certified ni kiganda ici cia kiria cia chini ya maji ni kia South cia Kariobangi South riu uguo niguo ndambirie kumenya no survive githemba kingi atiriri muthuri tuke hau tondu uhoro uria turakinyira muno ni uria nyamu ino igirwo nayo mundu uyu urathondeka ri ekumithondeka na mipaki kana ni guthondeka ikuona ibuyu mundu uyu arathondeka na reke ngwire njohi yo nginya ungiaitire kanini thi muoyi gibiriti wakie ni yakanaga wakana na ni ukora mundu ucio ona ndigo kuhitha ndari mundu wa ruthiomi rwakwa ari mundu wa ruthiomi rungi na ni athondekaga mbeca tondu ona nyumba agikaraga ya njega we 2 bedroom njega na ni town ni urakina koguo reke njuge ena maisha mega no riu njohi ni warathondeka ri irathi kunina andu angi we ni akumenyua tondu riu nona nie ndagite nginya appetite ni kumenyuaga ni wa imagine uranywira uraikara kiganda-ini kia njohi ni ukanyua nginya ukaremagwo ni kuria ukanyua nginya ukaremwo ni kuria ukaremagwo nginya ni gwithamba tondu riu we wire ametagwo errand boy chukua hii mzigo peleka pale chukua hii mzigo enda utume mahali fulani a university material na riu ni ndagithire uguo na mbere ngiona maica ni mari ma Dandora na ngiona ni wega gucoka na guku mucii riu gucoka na guku uguo mucii ni ndokire no ndiambite gutiga njohi kana kiria kingi giothe ndahuthagira aciari ni mari na ugumu muno nani no ndokire ngimathaitha ngimera nego tiga njohi atire mundu kindi utigaga njohi o muthenya no riu thutha wa guceracera hanini wakora ni wacoka mutondo-ini uriku no kanua gatigaga o muthenya kuga ni ndatiga riu aciari ni ega ni makinjitikirire no na kuri uguo matianjitikagia no trust ni kindu gia bata muno hatire ciringi 10 ngianengerirwo tondu 10 ria thigara ni ndacemania na nguku yene githie uguo ngamikira mathabu ngakora ni nguku kunyita atia giko tugithinja nguku ndengeragia ngahuma ngateneka ri ukumenyita atia ngikwire maya ni mateke agora acemania nako ugakaguthaka gona ukauria ugakanyita ugagaikia handu ugathi ukendia ukahota cia kunyua no na kuri oro uguo ri ndagithuritwo ni aciari na nginya aciari aria akuru aguka ni ndi mundu wa guthii kwa guka akauga gate cihingwo wake gutikaingirwo tondu riu ni arakiona ona riboti iria ciroka ri nyingi ri kana iria ona arakiigua ri ciothe ni cia njambio utire wa mundu ucio ni athukire utire wanyuire ta nakuru wa mburu gutire wanyuire ta nona
riu au ni ndakinyirirwo ni kaundu ga guikara thi ote gwiciria uria meciria makwa mangicenjia ngaga ihinda riu ni ndageragia nginya yani wakinya mwico ugakora riu we ni urenda nginya kwinina muoyo wiruta muoyo no iguaga wi mumene ni no njuri atiriri to now you are in a sober mind ni kumenwo kuringana na uria riu wonaga umuthi ni kumenwo wamenetwo kana ni character yaku maigua matingihota ku accommodate tondu wagiuka ringi ni urigikua kiratu kanyue njohi na ringi mundu ucio ni iratu igire na agikite budget yake ka nguko ni ukuhituka nayo ni ureciria ni gukomena as a person kana ni character monaga tutingi accommodate mundu uyu kuringana na thutha uyu njamba nditoreke ngucokerie kiugo kiu na characteristics ya murebi murebi ni mundu wi giko murebi ni mundu utoi gucunga kanua gake murebi ni mundu utoi rika yani ndari itio murebi na muhuthiri wa ndawa ni mundu utahota nginya kuruta wira koguo in general nginya ukirora njohi ya tene iria o makurite makinyuaga yanyuagwo na itio na yanyuagwo na mahinda riu agikora angikorwo kwanyu kwina kindu ta ruracio kwina igongona mithemba maya tuiguaga ndu marathie hari uguo magaikara thi magateretanga na makanyua njohi kuringana na itio no riu ino yitu ri ni yagutwagithia itio na isitoshe ni undu wa culture uria thiete cenjetie ri akora andu nginya ni mariganirwo gutiana ako ni guka tocio anjuria kiuria ngamwira kiwe riu urauga we ari kindaira gugwaku na hindi yo thire ona itwa kumugeithia wona ugagikora ndangienda guikara ni muorano wo tondu nduri na gitio riu ni ihinda riri ri ndigite njohi ri ke njuge ndagikaraga thi tofauti muno tondu ona maundu maku kwikira mwene ni ngwira ni ndwaritwo car wash ni giko o riu ndagikomaga uguo in fact I was 58 kg gai ndari kilo 58 kamurigo kahuthu biu gakwitanga ni ndathia handu uguo ngaikara thi ngona ona kabathi thambie kirabu kiri uguo ate kunyua njohi nigetha na riu ndio githambia ri ni tubea turio kuri hoi kana ni kuinjohi itigaraga kuu uguo tu we urathi ukoneria ikombe kimwe karinga na no uratigirie ndiri thoni ukanyua mata ma andu ndiri thoni ona mirimu mingi muno andu ona ni Ngai ukuroraga na reke ngikwire njohi ithukagiria andu ariega yani rucio rwao biu rugaitika ugakora hatiri undu ungi urenda tondu ona ngirora micii mingi ibunjikite ni undu wake njohi njohi kiaria mabiu ona wira waku we mwenyewe wirutira ni uremaga ugakora riu ona ni wahinga wira ni wacoka hari urari aikorwo ni tubesa wona urainiriria na thiku ithatu nigo uhuthirite mbeca nyingi muno aikorwo ni kindu kiora ona kirabu kiu kiragwo ni ng'ania niwe ni uria igite niwe suspect wa mbere ire ya mbere tu ona maita maria honokete gikuo kana maita maria honokete gukorwo ni hakuhi na gukua na mbirira ni maingi muno njamba nene ke ngikwire he muthenya nie ndaumite Gikuyu tuku na hau uguo muhura wa Gikuyu ri ni hari ndemu itagwo Kware ya Rungiri andu mamiri Rungiri ndamu na maindiu reke ngikwire ndamu yo tondu ni kiguangaga andu kana andu angi magathi kwiikia kuu ri na gitumi kiao kwiikia kuu makoragwo me under intoxication ni ndetagwo thie ngamarute ngathambire ngathie ngaringa mwena uria ungi nganyita mundu tekumaka twira mwanake ungi wiriga gwitwo na etirwo no undu wigie njohi ni ndete andu aingi muno haha kwina nie kwa Jarata ni undu wa njohi iyo magakua
Ugakora ndiĩ ndathi ndanyita mũndũ harĩa no ndingĩka ũguo itekĩte atĩa itanyuĩte. Na ningĩ tondũ hau ũguo nĩ ũrakĩmenya mbeca ciauma noru tondũ family no mũhaka ĩkĩrute na thigari kũringana na ũrĩa mũkĩerewanĩte. Ũgakĩnyita tũbeca tũu no tuothe ndĩinĩkĩria mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ. Ta rĩu rĩ, for example tondũ tũrakĩaria rĩ, kũruta kĩimba rũĩ-rĩ gĩgũka ta mbeca cigana ũguo? Rĩu hau ũguo ndwagaga kĩndũ ta mĩtĩ 5. 5,000? Mĩtĩ 5. Na nĩ mũndũ wa tũnuthu? Ũgakora nĩ yaruta 5 ũkainũka na 10. Aya, ũguo borithi cio nyene nĩigwĩtĩkĩra gũkũrĩha? Thigari nĩ wakĩmenya rĩu nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũruta? Nĩcio ciagĩrĩire kũruta. Ũguo kaba irute mbeca? Rĩu thia harĩa ta wĩ broke thigari ikaruta. Na rĩu mũgagĩtwara mwĩrĩ mocarĩ. Mũgagĩũka mũkarĩhwo. No ũrutĩte ta andũ aigana? Ndiiguaga njiganĩire. Na ũrutĩte ta andũ aigana ũguo hau? Hau nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ andũ aingĩ makĩrutĩtwo handũ hau. Ũguo we wakoragwo ũmwe wa gũcario wĩ hau ũkĩrute? He ngurubu twakoragwo nayo hau ũguo. Ona andũ mahoyaga kaĩ gũtangĩikia mũndũ ũmũthĩ muone cia kũnyua tondũ rĩu niĩ ndagĩtongoretio nĩ njohi gĩthemba ta kĩu. Njohi ti ndĩ hakiri? Ndĩrĩ hakiri abu mwahoyaga tu narĩ korwo no hagwe mũndũ? Narĩ korwo hau ũmũthĩ no hakorwo na mũndũ. Nĩgetha mũthiĩ mũteithĩrĩrie kũruta? Nĩgetha ũthiĩ wĩke atĩa? Ũrĩhwo ũthiĩ wone mbeca cia gũthiĩ kũnyua. No thutha wa macio mothe nĩ njĩrĩga kũhĩtũka hau ũguo thaa 8 cia ũtukũ. Na ngĩigua andũ mokĩte magambĩte ũtukũ, mwizi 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 mwizi. Niĩ ngĩrũga ndemu-inĩ ĩyo. Oma harĩa ndĩrakwĩra niĩ nĩ ndarũgire nĩ handũ haraihu mũno. Nĩ kĩndũ mita 200 kwambata igũrũ. Ũtukũ? Ũtukũ. Tondũ nĩ rĩ kĩhiga mwena ũrĩa? Rĩu warĩ mwena ũrĩkũ? Ndarĩ mwena ũrĩa, rĩu mwena ũrĩa ũngĩ. Wa ihiga? Wa ihiga. Ngĩrũga kuma kũu igũrũ nginya maĩ-inĩ. Waigua andũ makiuga mwizi? Ona ti Ngai itakorire ihiga hau. Ngĩdive na nguo iria ndarĩ nacio tondũ nĩ wamenya nĩ Maathai. Nĩ hĩndĩ ĩno China maraka kĩ? Barabara rĩu tondũ maĩ maingĩ makĩrutagwo hau. Ngĩswim across. Ngĩswim ngĩthiĩ ngĩiga ngĩkora nĩ ndaumĩra. Rĩu harĩa ndathire gũikara ndainainaga mwĩrĩ wothe. Nĩ waiguire we Maathai mau nĩ waiguire makĩhĩtũka? Nĩ ndaiguire ona magĩũka kuga ameingia ndani ametupo ameruka huko ndani. Mokaga kũndĩkĩria no rĩu rĩ thutha wa ndagĩka fulani thigari nĩ ciagĩũkire na boti cikĩruta akĩtwarwo station ngĩkĩruta ũrĩa kũrĩ ngĩmera kũrĩa niĩ nditinie ngũiyĩte andũ aya rĩ okorwo manyonire nĩo mekwendaga gũka kũnjia no wamenya andũ nĩ ma mũthemba mũingĩ monaga mũrĩu makamũiya kila kĩndũ kana makamũiya kila kĩndũ. No rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩkenirie mũno njamba iria tũnyuaga nacio tondũ ona kĩrabu ndagĩthiĩ ngĩrigwo makinyĩirwo nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ. Akĩnjĩra we Jeff wewe we ni mnoma unaswimingi kware usiku Rozi ro akinyire nginya guka akĩnjĩra we wa gũcenjia we tũgũthika no rĩu mũkui ndaigua ake cigamba aigua cigamba njĩra-inĩ yakwa yarĩ o ũguo niĩ nĩ honokete gĩkuũ na kũgũthwo nĩ ngari kora ngari ĩroka kũhingĩra haha ũguo ndĩ wĩ mũrĩu? Ndĩ mũrĩu. Na apart from that nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ndathiĩte ngĩiya njohi ngĩgucia harĩa ũguo kaunta-inĩ ngĩenyerio barabara ĩno ya bypass ngĩhonoka ciarĩra bado. Nĩ kĩrĩndĩ na no igua maroka menyenyeretie na bahati njega Ngai akoragwo oro hau ĩ thigari cigĩkorwo cikĩhĩtũka na ngari cikĩnyita cikĩnjikia Land Cruiser buti ngĩtwarwo harĩa ũguo Gĩkũyũ no kanda icio ciarĩ na ũru tondũ ciokĩte nginya na cuba ngĩhonoka. Rĩu thigari igĩkũria nĩkĩ gwathiĩ atĩa? Thigari cikĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra hapana hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũrĩu ma rĩrĩa ũkũiyĩte nĩ ũkoretwo wamĩnyua? Ĩrĩa ngũiyĩte ona nĩ ngorirwo ngĩgucia ũguo ndũnakorwo wamĩnyua? Ĩni rĩu ndanyitwo ndatarũrwo cati nani ndauma ihenya mũno ona ndarĩ ndũge stairs icio ũru. Na hĩndĩ ĩyo aciari rĩ maraigua atĩa rĩrĩa every time nĩ ũnyitirwo wĩ borithi na hatirĩ kĩndũ marakwagĩra o nginya gĩthomo nĩ makũhete ũkeremerwo we mwene? Rĩu reke ngĩkwĩre
aciari rĩ nĩ makinyĩte handũ ha gwĩthamba. Na no igua nĩ ndaingĩra campus na gwathiĩ oro ũguo ndaingĩrana na drugs. Mona aca reke ona tũthomithie ũrĩa wĩna kĩ ũngĩhota gũthoma. Wona rĩu niĩ ngĩkana ta ndethambwo. Wona tondũ hĩndĩ yothe mũciari nĩ akoragwo na kaũndũ ga gũkwĩra wĩikara wega tũgĩtwarane nawe. No rĩu mũciari ndakoragwo oĩ atĩ mũrimũ wa njohi nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Endaga akwĩra ũũ nawe ũkaigua. You take the advice. No ona kũrĩ o ũguo rĩ thamiri yaku mwenyewe nĩ ĩkoragwo ĩkwĩra rũciũ rwaku ti rwega ona hanini. Ũguo thĩinĩ waku nĩ ũiguaga ti kwega ona hanini. Ta rĩu for instance ta wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ wahũthĩra 5,000 rũcinĩ wokĩra rĩ ũiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakora mũhuko waku ndũrĩ kĩndũ ũrathiĩ nginya rĩu nĩ Fuliza ndũrĩ nginya fare ya kũinũka kũrĩa ũgũthiaga wekora wĩ kũraihu na no wĩkore ta Machakos no wĩkore kũndũ ta nginya ũrigwo ũkinyire kũ. O niĩ rĩu ndĩ haha ũguo ndĩthiĩte Nairobi ngacemania na mũndũ ngamũhoya thimũ yarĩ ya goro mũno ũgakora nyene we nĩwora nayo Ngai ũkamũhoya ũhũre. Ũgakora rĩu tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩnaguo rũciũ. I became that desperate. Tũthondekere mbica ĩyo wega tũcorere mbica ĩyo wega no woka no wacemania na mũndũ nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Mũndũrũme. Wamwĩra ũkũmũconvince atĩa kũne thimũ? Rĩu rĩ ekũnjũria atĩrĩrĩ habari ya kijana ngamwĩra mzuri sana ni wapi naweza pata pahali pa kuchapisha hizi makaratasi nafanya hapa hivi kazi kwa ofisi na hata sijui ni wapi. Ngamwĩra ni hapa mzae hapa tu. Ili before uende kuna mtu nangojea atoke wapi kwa Westlands. Asijui amefika wapi. Unaweza nisaidia simu yako dakika 2 mimi niweze kudungia huyo mtu. Ategwĩciria akamwĩra upige haraka simu. Na utaona ake ni muthuri wĩna failo angĩkahingũrwo ũguo very serious nĩ ndararora kũrĩa kũngĩ piga haraka. Rĩu ngĩtua ndĩ thutha-inĩ yake ngathi ngaumĩra mũrango ũrĩa ũngĩ. Ngathi ngahaica ngari o ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ngekora nĩ ndahota kũmũrĩra. Ũranjĩra nguhĩ. Ngai no gĩthiĩ nayo. No gĩthiĩ nayo. Na ngĩthiĩ nayo. Na ngĩthiĩ na ngĩmĩendia kwĩ broker. Na ndio kũmĩendia mbeca cia o ũguo. Ndio ndanengerania gathimũ kau ũguo na mbeca njega we. Thimũ kau we mbeca cia ndwarire nginya Mombatha. Tondũ nĩ cigana? Ciarĩ kĩndũ 1,000. Ũguo yarĩ thimũ ũkwendia 1,000 nĩ thimũ yarĩ ya bata. Yarĩ thimũ ya bata. No rĩu thaa icio ona ndarĩ mũrĩu ũrĩa ndiamenya nayo. No ũrĩa ingĩcemania na kĩ na broker. Anjĩre we kuja hapa hivi akĩnyingĩria kahoteli na hau ũguo. Ingĩria kahoteli na hau akĩndarĩra mbeca. Ona njiguaga maĩ ma cumbĩ. Kengetha mbena mo. Rĩu niĩ gũkinya kũrĩa ũguo nĩ njũĩ mũndũ. Mbia nĩ cia ing'ũki. Na ndĩrona iria. Nĩwarĩona wakinya? Nĩ ndathire angĩkinya kũrĩa ũguo no kũndũ guothe ndĩrathiĩ nĩ kwa ndawa na nĩ kwa njohi. No rĩu ndendaga gũcerera haha ũguo Mombasa taũni-inĩ. Na rĩu ndahaithĩte tũbeca ndarĩ na kĩnyatha. Rĩu ndahaithĩte kabangwe na hau thĩiniĩ. Na rĩu rĩ niĩ ngĩnyua njohi. Ndiũĩ kana nĩ mũcere yekĩrirwo. Nũĩ ndakorire kĩnyatha gĩakwa gĩtarũrĩtwo na kanyũi ũguo na mbeca cikarutwo. Waire ũgĩthiĩ ũkĩendia wakua mbeca ũgĩtwara mũici ũngĩ Mombatha othe wĩ kũu Nairobi. Ũgĩtwara mũici ũngĩ Mombatha. Ndaiguaga ndĩmenete takĩ. Mani rĩu. Nginya ũkarigwo kaba ũngĩrarekire mũcai athiĩ na thimũ yake. Mani. Isitoshe ndambirie kũhoya msaada kũu ũguo. Rĩu tondũ rĩu ngũkĩinũka atĩa nĩ ma ngĩcoka na gũkũ atĩa. Kaje kwĩra andũ ndĩ wa Gĩkũyũ. Aca niĩ ndiĩ kũhoya ũguo. Rĩu kũgeria kũrĩa rĩu tũgũthiĩ kũmatunya rĩu tondũ hatirĩ
hatire njere yoikaine no riu ni ndakihurire thimu ngihura guku uguo ngirumanio ngirwo ati wiku nimwe ngorenda confirmation tari andu aya me haha uguo reke ngikwire ni ndacokire ngiuka haha guku uguo na ngari ya ici cia 700 twaihurite kuu thiini agicoka ni ndacokerea muturire uria ndari naguo ndaitanga miaka hakuhi mingi muno. Ni miaka ta igana worira njohi-ini na ndawa? Hakuhi miaka 10 na kindu ni guthie na mbere na andu aingi ona arata akwa ni ndio ndureciria uhoro waku ni urenda kugia family kana hatire ti gwiciria maundu ta mau? Hatire gwiciria maundu ta mau ona reke ndige gukuhenia ona andu a youth a kanitha he amwe manoka kugeria kunjariria na mahoka tukahoya tugaikara thi ndiona cucu witu ari muoyo ngurikana ari hau hindi iyo ya kanitha iyo ya mayuthi riu ni uhoro uria wagithiete na mbere ati ni thukire muno munyui muno ni hutangagia wena guoko kuraihu iga andu na thayu hihi mwanake uyu ri ke tuthie kwao ona ukorwo ni one evening hoe kuu uguo vakio ni njira iria andu angi marakigerera yani ukugeria guikara raini-ini riu nie ndiakionaga uguo. We nduonaga andu aingi anake hihi anake ona mari arika riaku no ugakarora ukona anake amena muturire mwega matiranyua njohi ringi me kanitha ukeririria kiundu kia muthemba ta ucio ucio ndwanjuka hakiri undu ucio ndwanjuka hakiri ona ni we waiguaga jeshi ira mutwaranaga nayo wi sawa ona riu acio nio wathiomo acio riu nio maranjira to riu wakimenya hari uguo discussion iria cikoragwo haria maita maingi ni cia maheni tondu mundu onaga ena Ferrari mundu akona ena Lamborghini mundu akona nie ndiru iria ndinayo ndina V8 rucio yani njohi igutumaga uhenanie maheni mangi nda thire oro uguo ngihana ta mundu wate mwerekera biu na muthenya umwe ni nguririkana ni ndathire nginyua handu hetagwo Muthiga twina kandenge no ni njohi ya kugurirwo ni tondu ndathiete kumuonia nyumba cia gukomborithia enda ya rumu 2 o nie ngimutwara na thutha wa kumutwara ni ndamutwarire nginya stage akahaice ngari tondu aumite Naikuru no athia kuoya rori oke na indo ciake na harakati-ini iyo akingurira njohi 3 cia muthemba wa Chrome na konyagi 2 riu hari uguo ndathire kumutwara kuhamba ngari athie Naikuru ri hau ngioya bangi yari mioho hakuhi mioho 12 riu nitugucemania na anake angi anake ocio ni stage ini ya guthie Naikuru wagura bangi bangi ngioka riu haha reri-ini nicemania na anake angi mera umuthi ndi na inyue tuthi tugeke atia tukahuthirire hau nya ndirio hari uguo ni ngucitie bangi ni nyuite njohi ni nemirwo nginya guthie nona no riu ri ndiramenya niki no nie ndirakwira mugithi wokire uyu uka wa themwe wa andu Gikuyu na haha uguo Gitaru na hau uguo mugithi wokire ukihituka nani ukininga njiragwo ni aria mari riu waringirwo ko uigaita reri-ini gakuucirie bangi reri-ini reri iguru reri-ini ngari-ini ya mwaki reri-ini muikaragira reri-ini hau ni ona thaa ici andu makiuĩ bangi igucagirio na kuu reri iguru Ngai Jesu riu ikara ukiriganirwo riu nie ngiriganirwo biu na ngiukira tondu ndokirire mugithi ugiuka unguthite wanguthire head on collision kindu kiria kimakagia na ni ukuona ndari nginya na jacket no jacket iyo yahitukiirwo iguru ine maici ni cia mugithi ucio giki na giki giki ri giki ndagwite ndi mwana muno giki nikio kia mugithi na ici ci mutwe giki ici ciothe nie reke ngikwire ici ni ndumo ni ndumo
Wagũthwo ndũ nĩmekũmenya nĩ wagũthwo. Niĩ ndagũthwo nĩ ndaikarire hau. Mũgũthi waku gũthira ũgũtenja. Reke ngwĩre gĩkĩ ti kĩa mũgithi. Gĩkĩ ti kĩa mũgithi, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũgithi. Nĩwona? Na hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte hau ũguo andũ nĩmarigirwo nĩ atĩa, nĩndeirwo ngĩigwo kando, mũgithi ũgĩthiĩ hanini mbere, ũgĩũka ũkĩrũgama. Haya, mũgithi nĩũrũgama ũngĩgũtha kĩndũ. Nĩũĩ ũcio tondũ wathiaga o hau gĩtarũ-rĩ. Wĩ stage-inĩ. Olĩ nĩ to ũkinyĩte. Ndũrĩ stage-inĩ, nĩũtigĩtie haraihu. No mena andũ aya makoragwo me attendants a mũgithi. Nĩũkũmona. Niĩ nĩndoywo nĩndaigwo kando. Na nĩgwatuĩka o nĩakua. Nĩndoka nĩndahumbĩrwo na kĩ? Na kĩmũrengeti. He kamwana getagwo Mũturi. Tondũ rĩu nĩwakĩona niĩ nĩndagũthwo, tĩri wĩihũrĩte haha nĩhahingũkĩte ũguo. Ndiũĩ kana nĩũrona mbica ĩyo. Mũtwe kũgũthwo nĩ watũka. Thakame. Watũka. Rĩu reke ngĩkwĩre. Mũthuri ũmwe akiuma mũgithi-inĩ ũcio. Andũ a mũgithi nao-rĩ makauga hasa, wewe unajua kukaa kwa gari ya moshi haiwezi kuwa na hatia. Rĩu nĩ kũrĩ watho. Mwena ũrĩa barabara nĩ ya mũgithi. Nĩguo. Koguo nĩ nĩthire gwĩka atĩa? Kwa mũgithi. Obstruction. Rĩu mũndũ ndarĩhagwo. Rĩu mũndũ ndakĩrĩhagwo na tikũrĩhwo. Ukiuga hii maiti tunaichukua tuirushe huku ndani, tunaipeleka na huko hivyo tuitupe na huko. Acio matimakaga. Rĩu reke ngĩkwĩre. Niĩ nĩndĩoneire Ngai na maitho tondũ mũthuri ũcio nĩokire akĩona ngĩikia thari. Ngĩũka ngĩikia thari na kamũndũ gagetagwo, kamwana gagetagwo Mũturi nĩkanyona na nĩkanjũĩ. Gakĩenyeraga kũu. Rĩu nĩndakĩoirwo ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndaigua. Nĩko getanire kamwana kau? Kana nĩ mũthuri ũcio? Wĩragwo gwathire atĩa? Ndingĩkwĩra, no mũthuri ũcio nĩwe wetanire. Ũcio ũmwe. Akiuka akimera hapana, huyu kijana hata namjua. Ni mrefu tu wa kawaida, ana mbele, wachaneni na yeye, tumshughulikie. Makĩndwara kũ? Makĩndwara thibitarĩ. Ndaigua thutha wa thikũ ithatũ. Waiguĩrĩire thibitarĩ ĩrĩkũ? St. Teresa. Ndari St. Teresa. Na haha. Na tondũ nĩndendire gũkinyĩra-rĩ, nĩkĩ gĩathire na mbere? Medical report ya ndagĩtarĩ-rĩ. Ndagĩtarĩ maugire mangorire na bangi 10 mũhuko. Nĩndataga thakame mũno profusely. Na ingĩikarire hanini no ingĩapacire. No rĩu niĩ ndokĩrire ngĩkora ndĩna ndumo. Ndahota gũkĩria mũtwe wakwa. Mbica icio nĩngoragwo nacio. Wĩ mũritũ biũ. Na thutha ũcio acũcũ nĩmagĩũkire kũnyona. Na makĩndigĩra mbeca makĩnjĩra aca thiĩ ici-rĩ, gũra matunda harĩ ũcokacokie kĩ? Thakame ĩrĩa wĩitĩte. Na harakati-inĩ ĩyo-rĩ, arata akwa magĩũka kũnyona. O hao tũnyuaga nao njohi. Ngĩmera aca nĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona-rĩ, haha kĩndũ kĩngĩndeithia no kĩ? No njohi. Na no igua ndĩ thibitarĩ. Legend ngĩtũmana atĩ ndikaigue kĩ? Ruo. Ndikaigue ruo. Rĩu koguo ndiathomire through that hard way. Ngai. Na nĩikũrehe? Nĩikũrehe. Na ngamĩnyua. Ndagĩtarĩ akwa nĩũrĩirwo? Ndagĩtarĩ akwa nĩndĩirwo tondũ rĩu nĩwakĩona niĩ ndirenda gwĩciria no ũrĩa ndĩraigua. Akwĩra mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ akuga atĩa rĩu akwa nĩũreirwo njohi? Rĩu ndagĩtarĩ nĩagiririe andũ kũingĩraga. No ndiaikarire mũno itahetwo kĩ? Rũtha. No nĩndagĩthire. Ũhoro nĩwatambĩte ona andũ amwe moĩ niĩ ndirĩ ho. Andũ aingĩ ona moĩ ndirĩ ho tondũ rĩu no ũngĩgũthwo nĩ mũgithi na survive. Nĩũiguaga ngũtha head pollution. Nĩ Ngai ma. Nĩ Jehova. Ngai. Mũgithi. Rĩu niĩ reke ngĩkwĩre ndungata. Ngai nĩandeithirie. Ngiuma hau ha mũgithi. No ndiathomire. Rĩu COVID ndĩakĩingĩra. COVID yaingĩra-rĩ, ngĩona gacĩra ga gũthiĩ Qatar. No thutha wa gũthiĩ Qatar nĩndarutaga wĩra hoteli ĩmwe nene ĩtagwo Kempinski. Na hoteli ya Kempinski-rĩ, ndarĩ diver.
ngiambia guthi go shoplift njohi ngainukaga nayo twina arata akwa na ni bururi wa ogeni ni bururi wa ogeni na no iwa ndateithiririo nginya ni ndio nigetha hote guthi ngi ndagithie ri ni ndathire ngionekana ni CCTV anake tunyuite kuu uguo twaria ngana kiro hapana itabia mtakurudisha kwenyu wapi Kenya gicoka thutha wa mweri umwe na nuthu maya uguo ndo cio nginya kuruta wira ndaigua kwihuraga tondu ndona chance na ndamita ngari ndarika kuria ndacoka na kari ga chance na kamusara ni kega kamusara hindi o kari kega tondu ona ndikiri ndanyita mbeca ta icio ndi ndanyita mbeca ta icio idi rarihwo mweri icio ndarihagwo mweri na igwe thina gutwira ni ta musara wa mbeca kana wari wa 40 ciringi 40 ni ciraheo mweri na maundu ma mangi mothe ni catered for na maundu ma mangi mothe ni catered for on top of that ni urathi ugacemania na andu na ni beach ni urerorera maundu maingi mogeni ukona asa mtore ni mucenjetie haha uguo ngona ndari na vision nene muno ya kuhota kuga ati no ndi yake thaa ici ndi munini njohi kigiria chance iyo my mom was really heartbroken na agikorwo mundu depressed muno na ni ngoro yake akiinama ni ajirire kiugo kijira you have really let me down na kuona maithori ma muciari ti wega kauni akori ugu akirira hatiri maundu mega mangorire hatiri maundu mega mangoraga ndathie na guku ngakora no bitika ndathie na guku ngakora no bitika ndandikwo wira handu ndari ndinyitirire ngakora no bitika na nginya ni thiete nginya Mathare rĩrĩa gũtindĩka gathi Mathare ningĩte wĩra ũngĩ wa kwendia insurance ici wĩiguaga ta agent wĩra ngathiĩ nganyitithia no kamũcara ka mbere rĩ harĩ ka 35 ndarĩ nginya na bodyguard ndagwĩta chairman yega chairman ni hagera wewe kamũcara ka mbere wethire nginya bodyguard kwĩra unit leader nĩ aurire aca ũyũ nĩ athiĩ handũ egũteithio o ũrĩa tweragwo nĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo Madam Phyllis wa Mathare nĩ kũrĩ ga program mũndũ aheagwo aga 21 days ga detoxification rĩu nĩ ndathire no thutha wa wiki ng'ima nĩ ndarũgĩte rũgiri rwa Mathare ũgacaria njohi ningĩ kũrũga ona marigirwo nĩ atĩa ndarũga kũu ũguo na nguo icio cia Mathare to rĩu ndangĩona ndawa ici ndĩranyua rĩ nĩ ngũgũrũka biũ na ndaririkana harĩ ũguo ka kaunti-inĩ he 3,000 ndigĩtie ngagatoro no nĩ ndathire na gũkũ kwĩhitha na gũkũ gwa cũcũ nĩ Kipipiri na kũrĩa ũguo na thutha wa thikũ ĩmwe gũikarania cũcũ hau arĩ mũkũrũ hĩndĩ ĩyo na ndahenagia cũcũ reke nyumĩre haha kambĩ ngakora ndauma hau ndathiĩ nginya Karaũ rĩu rĩu no kuo ngĩonera bengi yanyu rute tũkiri tũu twĩrĩ gũtige gũikara gũtarĩ mbia tiga gũtwĩciria rĩ ũikare mũhuko ngacoka ndĩ mũrĩu taki andũ manogetia nĩ niĩ taki rĩu ũkũribomu atĩa nĩgetha ndĩkaraihe mũno rĩ ũkũribomu atĩa rĩu nĩ ndokire hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire thitĩnji muthuri agicukira hau kuma Thĩrũ njũria mbũri cia mwaki wa gĩtarũ rĩ cirĩagĩrwo ngĩmwĩra ndũkaigue na thĩna nĩ ngũgũtwara ĩ tũthiĩ nĩ twagĩthire twathiĩ nake nĩ twakinyire harĩa mũthuri ũtoĩ nĩ twakinyire harĩa njohi ĩkaga atĩa I mean harĩa mbũri cia athuri irarĩrwo nyama cithĩnjagĩrwo rĩu ngĩkora ona harakati-inĩ ĩyo rĩ nĩ kazini yakwa wĩtagwo Kamau ũrarutĩrwo kĩ ya hako nĩ ithe na ngĩkora ona nĩ andũ aingĩ njũĩ hau ũguo na baba mũkũrũ arĩ hau ũguo nĩ harĩ na baba ũngĩ hau rĩu wa ithe wa Kamau na
ngĩigua manjĩra Njogu toka haha ũguo bro. Ndagĩthiĩ rĩ ngĩnengerwo banga ngĩrwo ta thiĩ ũgatue indo cigwĩtwo ngũĩ ũnengerage imwana ici rĩ nĩ tũhĩĩ thaa icio nĩ tũhĩĩ tũnini twĩ hau tũkaga kũndoerera hau gĩthiĩ ngĩtua ngũ na ngĩmanengera makarehaga tu ũrarehe riko-inĩ ndĩrarehe rĩu niĩ ndagĩcoka harĩa ũguo ũyũ baba ũcio mũkũrũ ningĩ njũa toya banga ũyũ na ihĩĩ ici rĩ thiĩ ũcituĩre macoya harĩa ũguo ngĩthiĩ ngĩmatuĩra ngĩmarehe rĩu hĩndĩ ĩyo nani nĩ nguĩte kĩmanjĩka gĩakwa kĩnene kĩa macoya akarehe rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire harĩa ũguo kũhana ta ndarĩkia wĩra rĩu atĩ no njikare hau ũguo na athuri rĩ njĩra haha rĩ ndũgũikara kuma haha thiĩ ũikare na ihĩĩ iria ciĩ harĩa ũguo harĩa ũguo ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno rĩu rĩ niĩ ndona atĩrĩrĩ andũ aya mona ta ndoka kũndoerera njohi yao na isitoshe mona ta kĩ nĩ nyama njetereire no rĩu nĩ ũndũ ndingĩmajanji nĩ ũrĩa ndathũkĩtie kĩ CV rĩtwa na nginya CV nĩ ndaiguire ndĩ humiliated mũno ona ngĩta Kama ngĩmwĩra ndigũikara magongona-inĩ maya manyu aigua ũrĩa mũthai ũrĩa aranjĩra ngĩigua akĩnjĩra aca we kĩndũ kĩa mbere Jeff niĩ nĩndĩrenda twarie nawe na nĩ ngwenda tũgacemania mũthenya fulani Tuesday na gũkora stage koguo kwarĩ kĩndũ ta Saturday koguo no Sunday na Monday ndareire taũni ngĩnyua agĩũka Tuesday oka rĩ ngĩnjĩra njikarĩre ngari yake na ti ngari nĩ nduthi akĩnjĩra he handũ ndĩrenda thiĩ ngathondeke kĩ thitima hĩndĩ ĩrĩa ndekorire kũu ũguo ngĩmwĩra aca ona turu ndikĩrĩ akĩnjĩra nĩ ũgũcikora mbere ndathi kũrĩa ũguo ngĩkora he andũ aingĩ maikarĩte nja ngĩrigwo karĩ kũgũra ti gwake nĩguo rĩu ndathire ngĩikara ka office kũndũ ngĩmenya rĩu nĩ rehab ndĩ na rĩu nĩ ndagĩthire kũu ngĩthoma nĩ egũtwara rehab nĩ andwarire rehab erutĩire ũguo no rĩu nĩ onire biũ nĩ gũkua ndĩrakua onire biũ ũguo ona atindaga yani Ngai akĩmuonagia aca ũrĩa mwanake wanyu rĩ nĩ atĩ tũngĩhota kũmũteithĩrĩria tondũ rĩu no akĩona harĩa njohi ĩmũkinyirie ona ũrĩa mũhĩnju rĩ akomaga nja rĩ nĩ atĩ tũngĩcoka kũmũcokanĩrĩria mũtũrĩre wake ũcoke wega niĩ ndainainaga ũũ ndarĩ akorwo nĩ ũraigua kiugo gĩtagwo rock bottom rĩ yani nĩ harĩa ũkinyĩte thĩ I live to drink and drink to live ona I am incapacitated in the morning my thoughts haziwezi fanya kazi kama sijagonga nini kitu kidogo so you can imagine harĩa ndakinyĩte gwĩthua rũcinĩ gĩko icio ndĩrĩona cio na nĩ ngũgũikĩria na harĩ ũkĩone first hand ya mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra before and after ndagĩthire programu-inĩ ĩyo no na kũrĩ ũguo nĩndaiguaga kũra no gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twarĩ nao kũu rĩ nĩ ndacemania na mũthuri thuri ũcio nĩ ngwenda kuga nĩ ngatho mũno etagwo Kabirũ tondũ onake arehetwo kĩa hinya na ngĩona nĩ arokĩra rũcinĩ agathiĩ harĩa ũguo study kĩndũ thaa 10 mũndũ wĩna family yake mũndũ waingĩrĩire njohi hĩndĩ ya COVID nake akĩnyitwo nĩ mathĩna maingĩ na ona thaa ici tũraria nawe nĩ ahingũrire rehab yake ĩ haha Kĩno rĩu ndĩrenda woe ndagĩka 2 mũndũ wĩ harĩa ũremereirwo nĩ njohi maũndũ make nĩ mathũkanire yani mũndũ ũcio nginya kĩoneki nĩ kĩorire nĩ andũ yani mũndũ ũcio ikaraga mũtũrĩre onake we mwene ndamenyaga ciugo iria ũngĩra mũndũ ũcio erirĩrie kũhatũka na nĩ ikinya rĩrĩ kwangĩoya tondũ we Ngai nĩ agũteithĩtie
mwiroreri mwanake mutumia mukuru munini njuge murimo witagwo unyui wa njohi hindi wanjiriria na murimo uyu he indo cieho citaguragwo na nicio tuga tools of recovery kindu kia mbere gitagwo acceptance tools kahora riu niraigua riu githomo nikianjia guka tools of recovery na itiguragwo na mbia hatiri bookshop mundu eguthie kana supermarket nima munegererie kindu kia mbere ni acceptance kwiyitikira ati nie ndingihota na njohi ina hinya iguru riakwa ona yitagwo king alcohol tondu hatiri andu matahoyaga njohi aria bururi mugima ona thi ngima nikio yitagwo king alcohol kindu kia mbere ni willingness yani ni gukorwo ati wina wendo wa kugeria mari utari wageria na hindi ria wina maundu macio ma willingness na acceptance ni uguthie he maundu mangi wiguaga nginya trust ugakora wina trust ya kuga ati nima ni ndageria kuhituka muthenya wa umuthi itanyuite yani I am 24 hours day sober tiga kwenda kuga ati 5 years sober kana kiki tiga kurora acio mundu uria we important nima ati ndina one day sober 24 hours ni dato for a day sober ni dato fora na riu ugikoma ugakorwa kindu gitagwo God Ngai ukamuhoya tondu ni andu ingi mekuga atiriri he kindu maugaga the chapter to the agnostic utiramata we wa dini iriku kana we mukristiano muitheramu muhindi njohi inyuagwo ni andu othe na kuoguo kuringana na uria we uwi Ngai ri ukamuturiria maru ukamwira thengio Ngai ni gukorwo atiki ni ndahota gutigana muthenya uyu na kwehererie kindu gitagwo cravings cia rucio nigetha wokira rucio uhote kurugama na maguru maku ningi uthaithe Ngai umwire agutindithie muthenya ucio ungi utanyuite na mbere ya macio mothe ni turaigua ona tugikuirirwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua akauga onake andu a family yake ni ingi muno makwite ni undu wa kiugo ki njohi na njohi iria ikuo thaa ici ndiwe ni kirekirwo ati wamenyua ugwikora hau ringi tiga kuga wina stress tiga kuga wina depression in fact ndieheragia igutwaraga haria kwiririe na ki na kwanangika he karwimbo mami witu anyinagira akanjira ati waririkana njohi iria nyuite saitani no gutheka iri ngimuhoya mbia cia rucini cia kuruta roko anyona hana fala muno akanyambiriria karwimbo kau na riu nie mwaka ucio mwe na mieri mugwanja iyo hotete gutindikana kai nie ndi haha uguo I am one step away from being drunk tondu no amenya kirabu ki hau hangi koguo he maundu agire nginya ku avoid maya ni mutuigua magitwo PPT ado places and things people places and things ugagikora njamba nene ni turi ndugu nawe na ni mahatiri handu hangi tungi semania nawe tigo mungetho ikare thi tunyue tigo gutua thunda gutua no ni ati tondu nie he program kana kiriko twina kio na Ngai nie ndire na hinya wa kuhotana na njohi na ati maica makwa matiri na mufaririre otiga ingitikira gucera guthie njirengi koguo nginya we tu ngugwithema onokorwo nduthuire tondu riu ri maumirira ni matatu
nĩ either tucemania nawe tuikare kirabu na nyue njohi kana thiĩ njĩra ĩrĩa njagĩrĩire gũthiĩ njemanie na ũhoro ũngĩ mũthaka ta wa kũhota ona kuoya ona Bibilia kana kĩndũ kĩngĩ na ũkona family yaku nĩ ũramerora indo twaku maũndũ maku ũrona na ũkorwo na maũndũ mangĩ marathiĩ mũtũrĩre ũngĩ ũtarĩ wa njohi otherwise ingĩaga gũkorwo hana ũguo ona andũ aingĩ ndauma kũrĩa ndaumire maugire nĩ mwĩtĩo tondũ rĩu niĩ itegũgĩthiĩ harĩa ũguo atĩ ngũkenia atĩ nyue njohi na nĩ wamenya arata kaba wĩrwo nĩ gwĩtĩĩa by the way I lost arata aingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ njohi ta mũrata wakwa wahũragĩra thimũ thiĩte ngagũtha nyũmba kwao na Iteke ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ ngĩigua ta nyenyeretio nĩ nyoka cianyenyeretie hĩndĩ ĩyo kumbe nĩ gwa tata wao agakorwo na namba ya Martin akamwĩra atĩrĩrĩ tahũrĩra mũrata waku to mwagĩthomaga nake ũmũrie nĩkĩ kĩa mũingĩrie Martin arathomera akanjũria nĩkĩ njiguaga mũndũ igaga nginya ciarĩ na thayũ nĩ irumi nĩ wĩici nĩkĩ akanjĩra mbere nĩ ngũcaria kahinda njoke twaranĩrie nake Martin twamũthikire last year o ũndũ wĩgiĩ njohi na nĩwe wanjaragĩria Ngai on January 7 ũguo rĩndĩ nginya ũguo ndĩrĩ njamba emotional sentiments towards what I'm saying njohi ndĩrĩ njamba wakora nĩ waingĩra handũ hetagwo nginya depression ĩka aggravate nĩkĩ nĩ njohi ĩno tondũ no kũmenya ũramenya apart from that ĩrĩa gũthomaga tũmaũndũ tũrĩa tũrageria na harĩ mũtũrĩre waku ũcenjie na gũikarania na andũ mangĩ gwaka rĩu niĩ he mũndũ wothe kanini na kaigũ komũ na kaigũ Ngai hĩndĩ ĩyo yothe nĩ atũrore twĩ ta rũrĩrĩ tondũ biũ ona ũngĩrora percentage ĩrĩa nene nĩ ya mbeũ ĩno njĩthĩ nĩyo ĩrathikwo thikũ ici no tũrona nginya harĩa ũguo matelevisheni-inĩ o mũthenya no marakua nĩ njohi andũ nĩ marakua andũ magatigana na maũndũ macio mothe makoragwo macũngĩrĩirwo nĩ Saitani rĩu mbere nene nĩ atĩ tũtige gũte kĩhumo gitũ kĩa wendo na ũngĩkorwo wĩyendete ndũngĩhũthĩra indo icio nĩ makati ma njamba rĩu niĩ ũhoro wakwa mũndũ ende ĩtĩkĩre nĩ atĩ Ngai no ahote na no ende ũngĩmũhoya wow thank you Jeff nĩ tondũ wa gũka na gũkĩarĩria andũ aya no he mũndũ wĩ harĩa ũkiuga atĩrĩrĩ niĩ no nyende kwarĩria Jeff nĩgetha ngũhe chance ũheane namba cia thimũ tondũ andũ kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria tondũ rĩngĩ na mwana ũra affect nĩ the same rĩngĩ na tũmaũndũ aragerera nĩ ngũkũhe kahinda ũheane namba mwĩrori ngwĩhoe wĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ndĩrenda Jeff atũhe namba nĩgetha tũkũnje mbũri na rũa tũhe namba njamba nditũ nĩ thengio namba yakwa ya thimũ nĩ 0746 973 515 cokera rĩngĩ 0746 973 515 Thank you mũno Jeff, God bless you so much. Rĩu nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Jeff, ũngĩkorwo wĩ harĩa na wĩna mũndũ ũnyuaga njohi, angĩkorwo wĩ hau na no wende twĩke story yaku, namba yaku ĩgũkorwo haha nĩ ngũmĩkĩra haha from the beginning of this video to the end. Nĩ wega ũkĩnyandĩkĩre WhatsApp kana ũkĩnjarĩrie ko no wende twĩke story yaku. Ngũririkania atĩ twĩna igongona rĩa kũgũra hema ya kanitha kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa DDC Divine Deliverance Chapel kũrĩa Gaciĩ. Ũngĩenda gũtũ support na nĩ twĩkaga feeding program every Sunday. Ũngĩenda gũtũ support either kũgũra hama, ũngĩenda gũtũ support gwĩka feeding program, ndĩna andũ aingĩ mũno marabatara gũteithio gũtiga njohi. Video na ndĩramĩkĩrĩte haha nĩ mũronire ũrĩa andũ makĩhana kũrĩa. Ũguo ũngĩenda gũtũ support namba ĩ haha na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Ngĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na mwĩhĩtwa no ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndaigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga aruti. Ngĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.